No riũa kwĩna rĩingĩ mũno wa maĩ. Rĩrĩ kwĩ riũa. Kwĩna kariũa we. Rĩu mũrang'eng'ana atĩa na ũnyihu wa maĩ? Nĩ ũndũ wa rationing kana nĩ ũndũ wa ng'aragu kana nĩ ũndũ wa kĩ? Reke njuge mũno mũno nĩ ũndũ wa rationing, tondũ Rũirũ ona gũtarĩ rationing nĩ gũtũrĩte kwĩna thĩna wa maĩ. Nĩ ũndũ wa kũmagara kana nĩkĩ? Nĩ mũtaratara mũkinyanĩru ũtarĩ wagĩa ho, nĩkĩo tondũ kuma ndĩ mũnini ũrĩa ndakũrire thĩna wa maĩ, rĩu nĩ gũkũra ndĩrakũra na no ndĩrona thĩna ũcio wa maĩ. Ũrereirwo Rũirũ? Kuma natharĩ niĩ ngoretwo Rũirũ, koguo nĩ ndona mathĩna mau ũrĩa mathiĩte, na nĩ ũritũ ũtarĩ ũrekĩrwo mwega, tondũ hau hena rũĩ rũnene mũno rwĩtagwo Rũirũ River, rũĩ rũnene mũno mũno rũtahũaga, na rũĩ rũu nĩ rwatũmĩragwo kuma tene, maĩ nĩ mathambagio nĩ mũthũngũ, na rĩu ithuĩ andũ airũ tũtirĩ twahota gũthambia. Nĩ ma nĩ njũĩ rũĩ rwa Rũirũ na nĩ njũĩ nĩ ndamu ya rũnene mũno Rũirũ. Na nĩ rũtwaraga kinya andũ, nĩguo rũĩ rũtwaraga mũthambĩri. Rĩu ũkĩmenya atĩ no tũrakinya ũtona ĩgĩtwaraga mũthambĩri, tondũ maĩ mau nĩ mekwenda kũrigitwo. Rũirũ kwĩna iganda nyingĩ mũno, maĩ mau ndũngĩtaha no ũnyue hau hau. Ndĩrenda twambĩrĩrie tũgĩgakinya ha maĩ, nĩ njũĩ mũteti na no ũtete mũno. Ndĩrenda twarie ũhoro wa wĩyandĩkithia wa aikia kura kaunti. Nĩ tuona wĩyandĩkithia wa aikia kura ndũrĩ ũrakinya ho kana andũ matiandĩkithĩtio ũrĩa kwĩrĩgĩrĩrwo ciumia cia mbere igĩrĩ. Thĩinĩ wa constituency ya Ruiru rĩ, andũ nĩ mareyumĩrĩra kwagĩrĩire ona gũtuĩka Kiambu nĩ ĩgeretie? Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ wega kuga atĩ niĩ nĩ ngĩte na irebeta, na ũngĩnjĩtĩkĩria no nyambe na nyambĩrĩrie irebeta rĩakwa, irebeta ikuhĩ mũno, na irebeta rĩrĩa ndĩ narĩo kahinda-inĩ gaka na nĩrĩo ngoretwo narĩo nĩ kuga atĩ mũtongoria ũrĩa mũru athuragwo nĩ mũndũ ũrĩa mwega rĩrĩa arega kuoya kura na kũrega gũthiĩ gũikia kura ĩyo. Ĩyo rĩu nĩrĩo irebeta rĩakwa. Atĩ atacokera atĩ mũtongoria Mũtongoria ũrĩa mũru athuragwo nĩ mũndũ ũrĩa mwega rĩrĩa arega gũthiĩ gũikia kura kana kuoya kura. Rĩu nĩrĩo irebeta, tondũ ũhoro ũcio ũtuĩkaga wa gũcũthanĩrĩria, na we ũracũthanĩrĩria nĩwe waregire kuoya ikinya rĩa kũnina gũcũthanĩrĩria kũu. We ũrenda ũndũ mwega, ũndũ mwega umanaga na hinya ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, tondũ nĩ ũrutaga igoti, na indo iria ciĩ thirikari-inĩ ndũngĩciona ũtagereire mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari, na mũtaratara ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ gũcagũra andũ arĩa mekũnyitĩrĩra rasilimali kana hinya wa thirikari ũcoke macinani. Atĩrĩrĩ. Nĩkuo kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Kĩng'ara, atongoria matiganĩte kana ateti matiganĩte makoretwo makĩyumĩria, ũkaigua atĩ nĩ marĩhĩra andũ mathirĩ arĩa matigĩte ibandĩ irabu, ũkaigua nĩ mararĩhĩra andũ a bodaboda kĩrĩa nĩguo makĩhote gũthiũrũrũka makĩraga andũ. We nĩ makinya marĩkũ woete Ruiru kuona atĩ andũ nĩo makinyĩrie ũhoro wa wĩyandĩkithia wa gũikia Ũcio nĩ kura? ũhoro ũrathiĩ na mbere ona itanoka haha, ũhoro ũcio nĩguo ngũthiaga na mbere, no ndinakiuga atĩ nĩ wakĩndĩra cia gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio, tondũ nĩ wega no gũkũmenyithia andũ arĩa angĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na wa mbere nĩ njokie ngatho nĩ inyuĩ kuoya ikinya ta Inoro ũhoro ũcio, na kuma rĩrĩa njũkire ndaikara harĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ ndona mũgĩkĩrĩra ũritũ, na ũndũ wothe wahĩtũka na hĩtũka wa bũrũri ũngĩ no mũraririkania andũ ũhoro wa kuoya kura. Niĩ nĩ ndĩ rũhonge rwakwa rwĩtagwo Simon Ng'ang'a Kĩng'ara Foundation, rũrĩa rũkoragwo rũkĩrora wagĩrĩru na ũhoro mũno wa ũhinyĩrĩku na maũndũ maingĩ nĩ tũtiganĩte namo. Andũ akwa, timu yothe, wĩra ũrĩa tũraruta na mĩtoka itũ nĩ gũthiĩ gũthaitha andũ moe kura, na ũrĩa twĩkĩte nĩ tuoithĩtie andũ aingĩ mũno ibandĩ, tondũ andũ nĩ mena ũgũta ũcio, matiũĩ Wa kuoya bata ibandĩ. Matiũĩ bata wa ũhoro ũcio. Koguo o rũcinĩ rũcinĩ ngari citũ nĩ irathiũrũrũka ikĩoyaga andũ ikĩmĩtwaraga station-inĩ, na arĩa mena hatĩka ya mũikarĩre wa gũkorwo na kĩbandĩ matwara kũrĩa Thika Huduma Center kũrĩa marahudumio, tũgacoka tũkamacokia na Rũirũ, magacoka makoya ibandĩ, tũgacoka tũgetera thikũ ici iraheanirwo nini ciakinyanĩra, makoya kura. Na rĩu ũrĩa twĩkĩte, no ũrĩa kĩũria kĩega mũno, ũrĩa tũreka maũndũ mau matingĩhotekeka, tondũ no mũhaka wambe ũcokanĩrĩrie andũ Ũkiuga aya. Mũreka ũroga we nao? Na timu yakwa ya foundation. Ĩkoragwo ya andũ 18, nĩo tũreka nao, na nĩ niĩ director na Andũ nĩ aku? CEO. Andũ akwa. Ũcio nĩ wĩra ndĩrona nĩ wĩra, na he mũndũ ũngĩ ũranjũria ndũrĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta tiga ũyũ, ndĩramwĩra ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩtũma ũcio mwega ũreciria ũkinyanĩre. Koguo ũyũ nĩguo ngwamba kũhe, tondũ ndũngĩkĩingĩra nyũmba ũtahatĩte. Kũhata nyũmba nĩ kwamba kuoya kura, tondũ no ũngĩgĩthiĩ gwetha kura na ndwacibangĩire ũgagĩetha kura irĩkũ? Na ndĩrakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire ũhoro wa kwandĩkithia ciama, wambe ũgwe hanini rĩ, twambe tuoe kura. Foundation rĩu ũrĩa ĩkĩte nĩgetha andũ matuĩke a kuoneka, tũroka na mĩrandi. Ta rĩu ndagĩka ĩno njikarĩte haha tũraheana maĩ rĩu, tondũ kwĩna thĩna mũno, na gĩtũmi gĩa ithuĩ gũthiĩ kũheana maĩ Rũirũ na kĩrori, arĩa moĩ harĩa Gĩthũngũri Primary School nĩho rori ĩgũkorwo ho ĩkĩheana maĩ, na gĩtũmi nĩgetha andũ moke aingĩ, nao andũ a foundation nĩ moe karamu na karatathi makĩandĩkaga arĩa matarĩ na ibandĩ na kura. Rũciũ rũcinĩ tũromarokie harĩa nĩgetha moke. Mũmarokie. Twauma hau, mweri 3 na mweri 4. Tugakorwo tũgĩka clean up kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko. Kuthambia, kutheria. Gutheria nigetha nakuo twĩte anake na irĩtu, na hwainĩ tũgakorwo na disco nigetha moke disco ĩyo. Nĩ tũhetwo marũa. Rĩu moka disco ĩyo tũmahote kũmanyitũkia. Disco-inĩ. Disco-inĩ ũkĩingĩra ũgatũhe rĩtwa rĩaku nigetha tũkamenya kana wĩna kĩbandĩ kana wĩna kura. Okorwo ndũrĩ, nĩ tũhetwo rũtha nĩ cibũ nigetha rũciũ rũcinĩ gwakĩa we ũtarĩ ũgathiĩ ũbatithio ona ũkorwo na kĩbandĩ. Aya, nĩ wega mũno Kĩng'ara nĩ ũndũ wa kuoya makinya macio. Nĩ tũĩ nĩ warũgamĩte thĩinĩ wa Ruiru, constituency ya Ruiru, mwaka wa 2013, no ndwakinyanĩire na ndwatuĩkire mũmbunge. Nĩkĩ gĩratũma ihinda rĩrĩ wĩcirie nĩ ũgũthurwo kana wĩcirie nĩ ũkũhotana? Thengi mũno. Wa mbere nĩ atĩ niĩ ndiarũgamaga atĩ nĩgetha ndĩteithie nyiki, warĩ mwĩto tondũ nĩndĩraria ũhoro wa Ruiru, na Ruiru ndauga nĩkuo ndereirwo na nĩkuo ngũrĩte na nyonete mathĩna marĩa mekuo, na nyambe njokerie andũ a Ruiru ngatho na nĩndindaga ngĩmacokeria. Ruiru kwarũgamaga ciama iria ciakuhĩrĩirie mũno mũtongoria wa bũrũri, na rĩrĩa ndaregire kuoya tigiti na TNA, niĩ ndiakuire ngoro. Ndathirana na kĩama kĩgeni mũno gĩtagwo Saba Saba Asili, na andũ a Ruiru, andũ 31,800, bado makĩnyuma thutha, na ndĩreciria andũ acio no manjetereire. Ĩyo nĩ ĩmwe ĩratũma njuge andũ acio nĩ matiakinyanĩire kĩoneki kĩao, nĩ metereire. Wa kerĩ, Na njĩra nguhĩ. Ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo, kĩrĩa gĩtũmaga ũrege kũngenia nĩ atĩ andũ arĩa mangĩhota gwĩka maũndũ ndiomonaga magĩikio maũndũ-inĩ mau, tondũ ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa security, andũ arĩa mena ũgĩ ũcio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra na kamĩtĩ, no ti mũmbunge kũruta wĩra e wiki kana kũruta wĩra na ciana ciao kana andũ ao. Niĩ ndĩreciria mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti, ona haha ndĩrahota kwaria ũguo na nginyire haha nĩ gũkorwo o harĩa nginyire ngerete haigĩtwo mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti wa ũhoro ũcio, na niĩ ndĩna wĩtĩkia atĩ no hote gwĩka ũguo, tondũ ta rĩu niĩ ndĩna foundation, nĩ ndathomithia ciana 3,000 na ndirĩ thirikari-inĩ. Foundation nĩ twĩna andũ 600 tũrahudumia arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa mĩkari mĩritũ. Ngakuga korwo ndĩ thirikari-inĩ, maũndũ maya rĩu ingĩrameka na hinya wa thirikari, no ũcio Aya. nĩguo ũkoragwo nyota yakwa. Aya, mũmbunge wa Ruiru nĩ Esther Gathogo. Ĩĩ, nĩwe. Nĩ maũndũ marĩkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ekĩte ũkona haha nĩ ahĩtĩtie biũ na nĩkĩo kĩratũma nyende kũrũgama? Nĩ maũndũ marĩkũ atetĩkĩte wega? Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte njikare ndĩ mũrwaru mũno mũno nĩ ũhoro ũcio. Ta rĩu gwakwa kwĩna kĩndũ makatoni mana ma CDF, na kĩrĩa kĩũru niĩ nĩndakoragwo ndĩ bodi ya cukuru na nĩndaiguaga Ũkiuga makatoni mana ma CDF maratathi, andũ makĩũka kũrĩra kũrĩ niĩ, na niĩ ndingĩhota kwĩra mũndũ wĩna thĩna coka, njetagĩra thũkũme tũbeca tũrĩa ngona ngamũteithĩrĩria. Kĩrĩa kĩrandakaria mũno Rũirũ mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo, mbeca cia CDF irateithia andũ arĩa mena hinya. Niĩ nĩ ngoretwo bodi ya cukuru, ceki ĩgoka, ngona mũndũ ũcio oka na cabi na ngari na nĩ aneo ceki. Ndĩna ũira mũndũ mwana nĩ mũtongu, nĩ mwandĩke wĩra na nĩ ararĩhĩrwo ciringi 100,000 university, na baba wao na mamu wao me wĩra. Koguo ũrauga andũ arĩa mena mbeca nĩo marahe nĩo bursary. Mateithĩka. Ũndũ ũcio njiguaga ta ngũrĩra ũndũ ingĩthiĩ thibitarĩ. Ũcio nĩ mũrimũ ũngĩtũma niĩ kinya thiĩ thibitarĩ, na ũhoro ũcio korwo no ũthire, tondũ mwana rĩrĩa warega kũmũhe gĩthomo, ũcio atuĩkaga mũrimũ ũtakahona. Aya, nwari ũhoro wa thĩna wa maĩ Ruiru, na uga atĩ nĩ mĩtaratara mĩega gũtarĩ. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũngĩrehe ya ũtiganu kuona atĩ aikari a Ruiru nĩ maona maĩ mega? Wa mbere, ta rĩu na itũra rĩtagwo Gĩthũrai, nyambĩrĩrie na itũra rĩtagwo Gĩthũrai, tondũ rĩu nĩ rũrĩ na thĩna ũrĩa mũnene wa maĩ. Ona tondũ ona maĩ marĩa menjetwo ma borehole nĩ World Bank, tondũ maĩ mau maingĩ menjetwo nĩ World Bank. Maĩ mau thĩna wamo, ona menjwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtiritwo, nĩ kũheo, nĩ gũthondekwo, no rĩu magucagio irima na nĩ maĩ me contaminated, magoka manyuĩtwo nĩ andũ na mĩrimũ ĩkaiyũra kũndũ kũrĩkũ. Hagĩrĩirwo korwo nĩ tũgũtũmĩra maĩ ma borehole, tũgagĩkĩra macini hau ya gũthambia maĩ marĩkũ, maĩ mau. Isitoshe, maĩ maya mokaga Nairobi, ona gũtuĩka kwĩna ũnyinyi wa maĩ matũrĩtwo karima karĩa kanyuagwo Gĩthũri 1980s, ndiũĩ kana warĩ mũciaro, no korwo warĩ mũciaro warĩ kanini, karima kau noko gatũire. Hagĩrĩirwo rĩu nĩ hatũrwo karima kanenanene, nako karima kau gatũrwo kanenanene, mĩberethi ĩkĩrwo mĩingĩ na ĩthiĩ, maĩ maheanagwo na itĩna, gũkũ ũkaheo maĩ, gũkũ ũkaheo maĩ, twara kũrekwo Nairobi, ona maĩ mamanyinyi maĩ magakinyana. Wa kerĩ, maĩ marĩa maraheanwo nĩ World Bank ma mũraturire mũkĩigua makĩrwo na nĩ waciwe system ĩkũra kũndũ gwĩtagwo Gatong'ora, maĩ mau korwo nĩ niĩ ndarĩ ho, damu ĩyo yenjirwo harĩa Jakaranda kũrĩa kĩanda tiguo ĩngĩekirwo, ĩngĩenjirwo kũrĩa rũgongo nĩgetha maĩ maikũrũkage na hinya wa thĩ, gravity, magathiĩ magaikũrũka matekũ. No rĩu harĩa menjire damu, maĩ mau no kũhũrwo mahũragwo nĩ thitima makagĩa goro, ona maĩ moka bado marĩ ona goro. Rĩu niĩ ingĩingĩra nĩ tũcoke, tondũ no kwenja tĩri, damu ĩkĩrwo harĩa rũgongo, maĩ maikũrũkage na gravity, moke manyuo na raithi. Ambunge aingĩ arĩa me itĩ-inĩ, ta rĩu ũngĩũria Esther, Mheshimiwa Esther ekuga atĩ mbeca nĩ iracererwo kana maũndũ matiganĩte. To we wiki ũrĩ ũhoro-inĩ ũcio, we rĩ ũgakorwo ũkĩruta mbeca kũ? Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini no ndonaga matũra mangĩ ma ũmbunge. magĩkũra gũkĩra marĩa mangĩ, na maũndũ mau makũraga nĩ ũndũ wa kĩo kĩa mũndũ ũcio. Koguo kĩo nĩkĩo gĩtarĩ ho. Kĩũndũ kĩu hinya ũcio wa gũteng'eria maũndũ ta arĩa angĩ nĩguo ũtarĩ ho. Na mũtongoria ti mũndũ wa gwĩka maũndũ ma kawaida. Mũtongoria no ĩka maũndũ marĩa matarahotekeka, tondũ ta rĩu ũngĩrora ũthiĩ na kũu mwena, ũhĩtũke Rũirũ ũthiĩ na kũu mbere, kwĩ bara icio cina rami, rami ĩyo yahĩtũkĩire o hau. Koguo mũmbunge witũ nĩaremirwo nĩ kũrũgamia rori ĩyo, na mũtaratara ũtũmĩtwo, bara yũke kũndũ kũrĩkũ, yũke kũndũ. Koguo ũtongoria, ũbata mũno wa ũtongoria mũno nĩ gũthondeka timu, gũthondeka gĩkundi kĩrĩa gĩgũtũma ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinya. No ndũ ũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota, tondũ nĩ wathurwo mũmbunge, ona andũ a Ruiru mwathura Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara eũrime-inĩ na five common sense, no aire hakiri icio amenye mũndagĩtarĩ wĩho na engineer wĩho na amwĩkĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩgetha maũndũ mothe mekĩke. No niĩ ndĩ wiki ndingĩhota. Simon, mathaa maitũ nĩ mathira, no you. nĩtũrakwendera mawega thabarĩ-inĩ yaku ya Thank you. ũteti. Okay. Ũrathiĩ wa mwerani na kĩama kĩrĩkũ? Kahinda-inĩ gaka ndarutire wĩra mũnene mũno kuma Sabasaba Siri kũingĩra TNA. Rĩu ndĩrang'ang'ana tigiti na kĩama kĩa JAB nĩgetha nduĩke mũmbunge. Jubilee. Kĩa JAB, nĩkĩo Jubilee, nĩgetha nduĩke mũmbunge wa Ruiru, nĩgetha maũndũ mau mothe ndĩrauga matuĩke ma gũkinyanĩra. Na maũndũ mau matingĩtuĩka ma gũkinyanĩra hatarĩ Ngai. Koguo inyuĩ othe mũthikĩrĩirie, arata akwa, mũhoere Ngai nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra na Inoro rĩtũre, nĩgetha na ithuĩ tũkonaga.